Nĩ kiumia rũcinĩ itũũra-inĩ rĩa Karangi Gatanga kaunti ya Murang'a kũrĩa tũrakora Francis Kariuki nĩwe ithe wa John na andũ ake marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩharĩria gũthiĩ kanitha. Nĩ ciumia igĩrĩ tu mbere ya mwaka ũringe kuma rĩrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe anĩrĩire atĩ bũrũri nĩ waingĩrĩrwo nĩ mũrimũ wa covid-19 na matukũ marĩa marũmĩrĩire mawatho ma kwĩgitĩra mũrimũ ũyũ makĩgathĩkwo, ũmwe wamo arĩ kũgiria kũrũ gũthiĩ kanitha. Ithe wa John arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 70, matukũ marĩa araikaraga mũciĩ atagũthiĩ kanitha mbere ya thirikari ĩregeretie watho ũcio nĩmo mamũhete mĩto ya kũringa mũrĩngĩti tene mũthenya wa kiumia agatungate. Nĩ ndagire na wasiwasi mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre tondũ wa kwĩrwo thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩa ndĩnayo ndigũcoka gũthiĩ kanitha. Nĩ ndamisaga in particular kĩndũ gĩtagwo ũkumio igũrũ kwa Ngai. Na ũkumio igũrũ kwa Ngai nĩ ta kuga nĩ kuoya moko na igũrũ ũkĩmacũgagia. Mĩaka mĩingĩ mũthuri ũyũ atũrĩte arĩ mwarimũ wa kĩrĩra na rĩrĩa atarathiaga kanitha araikaraga nyũmba na gũthoma kĩrĩkanĩro. Ngaikara ngĩhunjagĩria thĩinĩ wakwa ngageria ku understand message ya mũthenya ũcio. Ũguo nĩguo ndĩrekaga. Wa kũmakania nĩ atĩ ndarendaga magĩe thirĩ na Ngai wa kũmũhe kĩrĩa gĩ gĩake, kwoguo aracemaga kanitha rĩrĩa gũtarĩ akristiano na gũtwara mũhothi wake. Ndahingũra niĩ ndethamba moko ngoya ngaigua ruo mũno, kamũhothi gakwa kanini geka atĩa ngaikia gĩkabũ-inĩ kĩa matega. O ũguo tu tondũ nĩ ndĩthikĩrĩirie mũgambo wa Ngai, nĩ ndĩhunjĩirie na ndĩna thirĩ wa kũhotha. Ithe wa John no kĩonereria kĩa ũrĩa mĩtũrĩre ya akristiano aingĩ ĩgarũrũkĩte ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe nĩ ũndũ wa gwĩthema mũrimũ wa covid-19 magĩtĩĩra kanitha hatarĩ wendi wao. Tũramuma thutha o nginya kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Karangi kũrĩa tũrakora akristiano othe maramba gwĩthamba moko, magathimwo ũrugarĩ, makarũmĩrĩrio sanitizer na matonya kanitha thĩinĩ magakora o harĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ nĩ honereria na namba. Ũtiganu wa mitha ĩno na iria ciekagwo mbere ya covid-19 nĩ atĩ wa mbere gĩtĩ kĩmwe kĩrĩa kĩngĩaikarire andũ 8 kĩraikarwo nĩ andũ 2 tu, mathiĩ mũno 3 nĩguo kũraihanĩrĩria. Wa kerĩ, wamũkĩri ndũheanagwo na kanua, rĩu ũigagĩrĩrwo moko. Akristiano othe maikaraga mehumbĩrĩte kanua na maniũrũ mahinda-inĩ mothe makĩina ona kana makĩhoya. Gatatũ ka mũhu, akristiano matinahakwo mũhu nĩ gũitĩrĩrio maitĩrĩirio thiũ. Njĩra ya mũtharaba nayo ĩthiagwo nĩ andũ atare. Nacio ngeithi cia thayũ iria cimatagia rwĩmbo rwa gĩkeno na gũcanjamũra mitha rĩu cigeithanagĩrio rĩera-inĩ. Kũringana na Father John Gitonga ũrĩa ũrũgamĩrĩire parish ya Gatũra, akristiano na athĩnjĩri Ngai no nginya maingĩrane na mogarũrũku maya nĩguo gwĩthema mũrimũ ũyũ. Rĩu nĩ twerire andũ matirĩgeithanagia tũkĩmera marĩkaga ũũ kana mageka ũũ tondũ moko nĩ makoragwo magĩkua lot of bacteria kana virus. Nĩ tũgeragia mũno makĩria kuona tũkĩmamũkĩrithia tũtinahutania nao, ũguo tũigagĩrĩra host ya thĩinĩ wa moko na tũtingĩigĩra mũndũ te sanitizĩte na tũtingĩigĩra mũndũ tarĩ na mask. Akristiano arĩa twaranĩirie nao marauga mĩcemanio ya atumia na athuri onayo nĩ yatũngirwo nĩ mĩhĩnga, ũrutani wa kĩrĩra naguo ũkĩamba kũrũgama na gũkururia ikĩro iria cithiagwo na gĩthomo gĩkĩ. Oho gũkĩrĩkana kũrĩ andũ arĩa maguoyohirio nĩ covid-19 na ona matarĩ na mĩrimũ ya kũmaiga mĩciĩ makĩrega gũcoka kanitha rĩngĩ. Matirĩ macoka ona nginya mũthenya ona ũmwe, angĩ nĩ maingĩririe guoya mũno. No nĩ tũgeragia o mũthenya o wa kiumia tũkamera arĩa mokire mathiĩ mere acio angĩ matanoka kanitha metĩkĩre gũka kanitha na mũndũ arĩa wega nemenyerere. Aramirwo nĩ gũthiaga tondũ no igua angĩkoma matigũka ona ũngĩmera mũthiĩ matingĩoneka. No rĩu arĩa tũcemanagia rĩngĩ andũ 5, andũ 10 out of 20 kana 30
Kĩrĩra kuma hĩndĩ ya corona yambĩrĩirie thĩinĩ wa parish itũ ya Gatũra tũticokete na nĩ tũrĩ na plan ya gũcoka na nĩguo tũcoke rĩ no nginya tũcoke twambĩte kũrani kuma kũrĩ macukuru the challenges iria marona kuona ciana tũtikae gũcokia Kĩrĩra tũkorwo tũtire manage thĩinĩ wa Kĩrĩra. Ndĩkuagĩra kwanja ngoro yakwa ngathiĩ ndĩmĩharĩirie atĩ rĩu twathi kũnyitana na andũ na rĩu tũnyitanĩte na andũ no nginya ndĩbange niĩ njĩkĩre indo iria tũrerwo twĩkĩre na ti kwĩrwo nĩ niĩ ndĩire. Ona gũkĩrĩ ũguo kanitha nĩyethete mĩtaratara ya gũkinyĩra akũrũ na arwaru arĩa matahotete gũka kanitha ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ wega tondũ nginya arĩa marutaga gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ maneanaga na rĩrĩa hihi kwĩna wĩra rĩrĩa gũtee na wĩra mũingĩ nĩ tũhotaga gũthiĩ thĩinĩ wa mĩciĩ yao na tũkageria kũrũmĩra mawatho macio ma ministry na mawatho macio ma thirikari. Kanitha ĩno no kĩonereria kĩa mogarũrũku marĩa matũngĩte akristiano ũtungata-inĩ wao na nyũmba-inĩ cia ihoero. O andũ 67 tu nĩo metĩkĩrĩtio gũkorwo magĩthoma mitha ihinda-inĩ rĩmwe thĩinĩ wa kanitha ũyũ, no rĩrĩa covid-19 ĩtokĩte kanitha ũyũ wamũkagĩra akristiano makũhinga o 200. Atongoria makanitha makiuga arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na matirĩ na moritũ maramagiria gũka kanitha metĩkĩre gũka nĩgetha ũrugarĩ wa gũtungatĩra Ngai hamwe wĩimbaimbe. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kanitha-inĩ wa Karangi Gatanga, kaunti ya Murang'a, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.